Mbica cia kuma igũrũ nĩcio cirathereria mũndũ, ikĩro cia hathara ĩrĩa ĩratigirwo mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ ya President Jomo Kenyatta thutha wa nyanake kũũtharĩkĩra na gũtiga thutha ũira wa kĩũnũhu kĩrĩa kĩrathiaga na mbere kwa ihinda rĩa mathaa makĩria ma matandatũ, na magĩthũrima ikĩro cia wanangi ũyũ. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyitĩrĩire atĩ nĩ mũbango wa kũmaguoyohia nĩguo mahorohie mĩrũgamo yao ya ũteti. Tũrũgamĩte twĩnyitĩtie biũ na ndĩngiuga kaũndũ kangĩ kamwe. We mũgĩkũyũ ũratũmwa ũkathũkia indo cia mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ tawe, wĩcokerere akerĩ no rore wone bũrũri mũgima. Andũ acio angĩ othe gũtĩ rũrĩrĩ rũrokĩrĩra atongoria ma rũrĩrĩ rwao, ona mategũkenio nĩ ũrĩa mareka, nĩ gũkira mekaga atĩa, makiraga. Kaĩ we wa mũthemba ũrĩkũ wa kũgũrwo na ciringi igĩrĩ we? Bũrũri ndũthiraga na njĩra ĩngĩ, bũrũri ũthiraga ũũ. Wahota gwĩciria nĩ kamũbira karaikanĩrio haha, wĩcirie we haha harĩ ha kũinũka mũthenya woke na matukũ macio mangĩ. Onawe warega kuga enough is enough, ũkũrĩkĩra haha. Ndũgecirie ũhoro ũyũ nĩ wa Raila kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ witũ ithuothe, waikirie kura na utaikirie. Sidhani kama mtoto wa Mau Mau anaweza kushiriki kwa uvamizi na unyakuzi wa mashamba. Mau Mau ilikuwa ni chama ambao ilikuwa inapigania haki ya wananchi wa Kenya. Ilikuwa nataka wazungu waondoke, waachie wa Kenya nchi yao, sio kunyakua ardhi kutoka kwa Afrika wenzao. Kwa hivyo hii ni aibu sana, tena wanahibu na wanakashifu jina ya Mau Mau. Atharĩkĩria mũgũnda ũyũ marambire gũtua thĩgĩngĩ nĩguo mone gwa kũgerera, na thutha ũcio marambĩrĩria gũtema mĩtĩ. Ũrĩmi wa mĩtĩ ũrĩa ũtabanagĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ wa kũmĩitĩrĩria maĩ na mĩbaibũ ĩrĩa yarĩtwo raini-inĩ ya mĩtĩ kuma mũico ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, na o mũtĩ ũrarĩ na irima rĩaguo rĩa maĩ. Mĩbaibũ ĩno ĩratuangirwo na nĩyo ĩrahũthagĩrwo kũgayania mĩgũnda, na andũ amwe nĩ marambĩtie gwaka na mabati maronekana tarĩ merũ. Thutha wa mĩtĩ ĩno nĩ kĩeni kĩrĩa kĩrarĩ na mbũri na ng'ondu cia mũciarithanio kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, na ici nĩcio ciraigirwo na ingĩ cirathĩnjĩrwo o gũkũ, na marĩkia wĩra ũyũ wothe maracina mũgũnda. Na hĩndĩ ĩrĩa Moi oire wathani 1978 nĩ arahotire kũ protect indo cia Kenyatta mĩaka 24. Hĩndĩ ĩrĩa Moi araumire mwaka wa 2002, Kibaki nĩ araprotectire indo cia Moi, na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arokire nĩ araprotectire indo cia Kibaki na araprotect cia Moi, na kuoguo tũtininĩte mwaka kuma twacagũrana. Ĩno tiyo njĩra ĩrĩa bũrũri witũ ũbatiĩ gũkorwo ĩkĩgerera. Na tũmenyerere kĩũndũ gĩkĩ gĩtigakĩrie haha. Na Agĩkũyũ arĩa agima angĩkorwo marĩho matigarĩte, ũkĩrai mũiguĩke, tigai gũkomerera ta iguoya itamenyekete kũrĩa ciaumĩte. Hathara ĩrĩa yandĩkithĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ya mamirioni ma mbeca, tondũ makĩria ma mbũri na ng'ondu 1000 nĩ ciraiyirwo igũrũ rĩa hathara ya gũtemwo kwa mĩtĩ na gũcinĩrwo mũgũnda. Borithi mekinyĩtie mĩaraho ya mũthenya wa kerĩ magĩtongorio nĩ OCPD wa Ruiru Alex Sikondi, ĩndĩ hĩndĩ ya itharĩkĩra matinetĩka mbu ya ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Northlands. Mũnene wa borithi Japhet Koome athĩte ũthuthuria wa itharĩkĩra rĩrĩ ũtabanio, no ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ ndũgũkorwo na kĩene tondũ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ ceceni ya borithi, no rũcinĩ rwa mũthenya wa itharĩkĩra maabithaa othe mathirwo maume, kuonania atĩ mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wa kũria atharĩkĩria mũgũnda ũyũ waumĩte igũrũ na ũgabangwo kwa ihinda iraya. Sitaki hata kulaumu askari. Askari wakituma wanakuja. Kwa mfano sikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika. Ndio sasa askari wametuma hapa leo. Lakini kama ingekuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa. Thutha wa inegene rĩa tũrengi tũgĩtema mĩtĩ kũhwererekera, mwaki kũhora na mũtitimũrano wa andũ magĩtahĩra mũgũnda wa Northlands kwehera, aruti a wĩra gũkũ marehoka atĩ maabithaa a borithi nĩ megwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩconoko ta gĩkĩ gĩtinecokera rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Gatong'ora, Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.